O mũthenya agĩthiĩ wĩra Kiambu aumĩte Gĩthũrai, Lawrence Kiniti, ũrĩa ũrutaga wĩra na rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ, atuĩkanagĩria matũũra-inĩ matiganĩte akĩĩhoka kuona mwana wake Joseph Ekimet, ũrĩa rĩu ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ. Kũringana na famĩlĩ ya Joseph, No hĩndĩ meharĩria ma kũmũtwara cekondarĩ mathiaga na mbere mweri wa Disemba mwaka ũcio ũrathirire, rĩrĩa anyitirwo aiyĩte thimũ ya cũcũ wao ũrĩa maikaraga nake itũũra-inĩ rĩa Mĩcobwo Ndĩiya, na thutha wa kũmĩcokia agĩthiĩ na ndaigana gũcoka. Nĩ twaharĩrĩirie tondũ hĩndĩ ĩyo na gwakĩrĩ hakuhĩ cukuru gwĩtanwo, no rĩu ũrĩa Joseph athire tũtiũĩ, no ithuĩ twarĩ ready kũmũtwara cukuru o ĩrĩa yothe angĩtwo. Nĩ ngoretwo ngĩgiĩka mũno, njikaraga itũra rĩa Gĩthũrai na ngĩthiĩ wĩra Kiambu Road, mbere ya nginyĩte tondũ ndũmagĩra motorbike, hetũkagĩra matũra mothe marĩa ingĩkorwo ngĩmenya gũkorwo kwĩna street children. Ngĩcaria ciana thĩinĩ wa macokora ngĩũrĩrĩria kana kwĩ mũndũ wonete mwana wakwa, ngĩũrĩrĩria na mbica, nĩ ngoretwo ngĩmũrĩrĩria mũno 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 mũno. Ithe wa mwana ũyũ augĩte ĩkoretwo ĩrĩ mĩeri ĩtatũ ya kĩeha kuona matiũĩ kana mwana wao arĩ ũgwati-inĩ. Tondũ ndiũĩ kana nĩ gũkua akuĩte, ndiũĩ kana nĩ atuĩkĩte radicalized, ndiũĩ kana nĩ atuĩkĩte cokora, ndiũĩ kana nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. The government is asking for 100% transition kuma gwĩ primary school to secondary school, na my son nĩ ũmwe wa arĩa matuĩkĩte nĩ some points to 100%. Ona gũtuĩka gũtuĩkaine kĩrĩa kĩamũrutire mũciĩ, cũcũ wao augĩte nĩ arekerete Joseph nĩ kũmũiya thimũ, gũkũ akĩmũthaitha acoke mũciĩ athiĩ na mbere na gĩthomo. Joseph, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, eh, angĩkorwo wĩ mũrakaru, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ na ũrakarũke. Niĩ ta cũguo nĩ ndakũrekeire, ona thaa ici no ngũrekeire nĩkĩo ndĩra ndĩrakwenda mũno ũcoke mũciĩ nĩgetha ũke ũthome tondũ nĩtũkũharĩrĩirie. Joseph arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15, bamĩrĩ yake ĩkĩũria thirikari o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũteithĩrĩria gũcaria mwana wao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.